Kuringana na aria meyoneire mutino ucio, ciana ithatu iria ni hamwe na kahii kari na mawathe gokuru wa miaka 15 na kangi ka miaka 6 na kairitu ka miaka 3 na mieri 8 marahiriire nyumba ino ya mbao maracura. Twageragia kuhurana na mwaki ucio no agitucinda hinya. Riu nikio twakora ciana ithatu iri thiini na twageria guciruta ciarema. Ida ndakinya ndakwa nyumba ikigwa ndanyitwo ni ihoru inene muno. Ndacoka nderwa ati twana twahira mwena uria ungi tugicaria uteithio wa kuma no gutiriki ni andu atatu. Francis Njoroge Kamau wa miaka 15 na Beatrice wa Ngari wa miaka 3 na Kevin Kuria wa Bethi miaka 3 na mieri 8. Kuringana na nyina wa kahii kau gakurocera wa Ngari ni ati we aracendukite hanini agathie nduka-ini iria citina inini kuma mucii riria aramukirire thimu akirwo gwake ni kuhia kurahia. Ni nguthiite kambe kugura kandi ndakinya nduka-ini ndarikia kugura kandi ngitua kuma ndahuriwo thimu ni mwana wakwa ndewa ati nyumba ni gwatire. Riu ndoya nduthi ndoka ndakorera nyumba ni kugwerago. Riu andu aria maheana statement maiga ati monia nyumba ino yuma hakona-ini ya waka shop niyo yuma na Mwaki na gatagati ka nyumba ni yuma na mwana gwitwo Francis Njoroge wa Kamau. Agikira horo uyu mukonde munini wa komishina wa gicigo kia Ndaragwa Walter Ngaira augite uthuthuria baranginya ni wambikitwo niguo kumenya gitumi kia mwaki ucio gwakana. Chanzo cha moto hatujaweza kupata kufikia sasa, lakini tuko na maafisa wetu wa polisi ambao wameanzisha uchunguzi ili tuweze kujua shida ilitokea wapi. Oho augite thirikari ni gutabania njira cia guteithiriria family iyo kuona ati gutire kindu orona kimwe kiratharirwo mutino-ini ucio ihoya riria rikitio ni aikari a itura riri. Ti kindu ona kitwahonokia ona nginyene muci ucio tiga ngweria i mwiri ona gia kuria matiri. Koguo ni andu mena thina muingi muno marabatara uteithio wa mithemba yothe. Tunatafuta njia ile ambayo tuweza kusaidia familia kuona kwamba hii mambo imechunguzwa kwa ndani. Ripoti Inoro TV kuma gicigo kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.